kirega kuonio Njoroge wa Githĩnji agĩkũngarũria na cuka mwerũ. Thengio mũno mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja bũrũri wa Kenya, tondũ gũtirĩ handũ tũtarĩ Inooro TV. Nĩtũkenaga nĩ tondũ ũnyitanĩri waku, nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra Inooro rũcinĩ. Nĩtũingĩra ithaa rĩa kerĩ rĩrĩa tũkũrehagĩra ageni, na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Kamau wa Gĩcomo, nĩ akũregweta akiuga kimĩte itũra rĩtagwo Kawa West, rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa mbunge rĩa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ndikwenda kũmugĩra makĩria ma hau, reke twambe tũmũmenye harĩa akiumĩte. Na mũthuri Geithĩka, no kĩgeithĩkaga rĩ, rero ngũgeithie mũno mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kabirũ wa Mũgo. Ndageithĩka. Kabirũ wa Mũgo nĩ wa Roysambu. Nĩ ndĩmũĩ mwa Kabirũ. Nĩ mũrata wakwa. Nĩguo. Thengio mũno Kamau wa Gĩcomo. Reke twambe tũkũmenya Kamau wa Gĩcomo nũ? Kamau wa Gĩcomo nĩ mũikari wa Roysambu, itũra rĩa Kahawa West. Nĩ ngoretwo ndĩ kansũra wa Kahũa gĩtĩna kĩa mĩaka 10. Kahũa mĩaka ya mbere 5 ndĩ kansũra yakinyĩte Roysambu. Koguo nyitĩte wodi 3, ĩkomprainzĩte wodi 4 cia ũmũthĩ, tondũ nĩ Zimmerman, Gĩthũrai, Kahũa na Kahawa West. Na rĩrĩa ndathurirwo rĩngĩ 202 nĩ twarutire wĩra, tondũ twagĩtonyete na platform ya change, twauma wathani-inĩ wa KANU, tũgĩtonya na Kibaki, na for the first time in the country tũkĩheo mbeca cietagwo LATIF. LATIF cikiuma gwa thirikari ciokaga cia LATIF ciakinya kwa Kanjũ igetwo RASDAP, na nĩguo twambĩrĩirie ũhoro wa public participation. Andũ makauga maũndũ marĩa mekwenda mekĩrwo, challenges ciao, na nĩ twaheagwo ciringi milioni 3 o mwaka. Na kĩhinda-inĩ kĩu kĩa mĩaka 5 nĩ ndarutire wĩra mũno Kamau, tondũ ndahotire gũthondeka thibitarĩ ya mbere Kenya kũrĩhio ciringi 20 mĩrimũ yothe, nginya kũheo kana ĩtagwo Kahawa Health Clinic. Koguo niĩ njugaga ona niĩ ndarehete free maternity mbere ya mũtongoria wa bũrũri. Rĩu rĩ twakĩrĩhaga kĩbaũ, nĩ twathondekire mabara, tũgĩkĩra maĩ, na tũkĩ-upgrade matũra marĩa icagi iria twakĩrĩ nacio rĩu takĩcagi gĩa Soweto. Thengio mũno Kamau wa Gĩcomo. Mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, no tũtũmĩre SMS ya kĩũria kana mawoni kũhetũkĩra namba itũ nĩ 22488. Itemi rĩaku rĩkorwo rĩrĩ rĩa bata mũno, na nĩ ndĩrĩtĩte na nĩ ndĩrĩaga no ritũ hĩndĩ ĩrĩa ndehete mũgeni gũkũ studio. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Mĩaka ĩno 10 watwĩra wa Gĩcomo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo ndambire mĩaka 5 ya mbere nĩ 92 to 97, kuma then 202 to 207. 92 to 97 nĩ rĩarĩ ihinda iritũ mũno, tondũ mũtongoria wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo nda-acceptĩte multi-party. Koguo nĩkĩo ona makanjũra hĩndĩ ĩyo macambire mũno, tondũ nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩrio twarutaga wĩra rĩu na hinya wa mwĩrĩ. Rĩu hau nĩho marĩtwa rĩa kanjũra rĩathũkĩire, no nĩ ũndũ wa mũrutĩre wa wĩra wa hĩndĩ ĩyo warĩ mũru mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa Fodasiri. Hĩndĩ ĩyo warĩ wa Fodasiri, nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩoigaga hĩndĩ ĩyo nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩoigaga Nairobi. Ũguo maũndũ maya tũrona marĩ thĩinĩ wa Zimmerman, Gĩthũrai, Kahawa West kũu guothe matioka ũguo? Aca nĩ twarutire itemi inene mũno, tondũ kwanja hĩndĩ ĩyo Zimmerman ona Kanjũ ndĩatonyetie kũgũrũ. No nyende kũgweta atĩ developers a Nairobi makoragwo marĩ ahead of the council. Koguo Kanjũ hĩndĩ ĩyo ndĩakinyĩtie kũgũrũ Zimmerman, Gĩthũrai ndĩakinyĩte, na nĩguo mĩgũnda ĩyo yendagio, na kũrĩa Kahawa West. Na nĩkĩo wonaga development cia matũra macio mothe to control, tondũ developers makome ahead of the county kana Kanjũ, na Kanjũ nĩyo yagwo nĩ guide development. Nĩkĩo mũndũ onaga na mũndekere ta gwakĩtwo gũtarĩ na mũtaratara. Ũgakora nginya bara kwĩ mũndũ rĩngĩ ũkuhĩrĩirie bara, kwĩ mũndũ wakire nyũmba yake beacon to beacon, ariganĩrwo nĩ gũtiga gacunjĩ karĩa gatigagwo nĩ ũndũ wa barabara. Ona wahota gũkora mũndũ wakĩte kĩrĩa septic tank yake barabara. Atĩrĩrĩ,
ukiringithania utongoria wa hende wanyu wa Makanjura ri na wa riu twena MCA ri na riu ku we wari Kanjura riu kugaitwo maita na matatu mana na watongoragio ri wika wonaga ati utongoria ucio wanyu na uyu wa MCA na korwo wa MCA wa kirehirwo ni gatiba oreigenda kuga ni ati Makanjura ni mathikagiriria muingi their ears were on the ground na Makanjura mekaga kuringana na wendi wa muingi umuthi uyu role ya MCAs ni atuikire defined ohoro wa riu egetigirwo registration na nikio wonaga gatiba ona de mahete role ya ukuria mahete ohoro wa registration executive riu kana governor niwe otigeirwo wira wa development na hau niho juga gatiba ni yahetirie tondu urathura mundu agacoka keherio guguthikagiriria kana gugutwarithia guko develop hau niho gatiba yariganirwo tondu yahetagia tondu ngithura mundu ona MPs uria meragwo ati matikathirwo na CDF matigeke atia wira wao korwo ri bunge mundu ucio ngigacoka thutha wa miaka 5 akaugekete atia nanyite koguo ni mundu ni agirirwo ni guthurwo na tondu ni mathina maria matumire arugame mandwa gwake agakiheo kamweke ga kumaruta niguo riu muthe ni urarugama thino itura riri ya Roysambu niguo riri guku Nairobi na uri mundu independent uguo ni kuga atia independent ni kuga we mundu kiumbe ndurugamite na mundu ungi na hena misconception yena ando ya gwiciria ati independent ni kiama ona andu makeintroduce kauga ni ndugamite na kiama kia independent independent ti kiama independent ni mundu kiumbe urugame wewe ndia ideology ciaku na urutire andu wira kuringana na uria ukumerira na andu independent muna ruri mundu arahuthira rwake o mundu ena rwake na iyo ni hau niho iyo na niyo proof umwe ya kuga ati independent ti kiama tondu korwo ni kiama tungena ruri rumwe turi ithuothe riu mundu ena ruri ni ruri rwakwa ni andu aingi manyitanite tukauga together as one turi aingi twi kindu kimwe andu maringi ni mekota gwikona no ni wari nomination ni cia Jubilee gugithira gwathire ugicoka ugithi independent koguo mundu angigwa nduri independent karenga no akorwo akihitia githurano kia Nairobi kiari kiuru na makiria kia Jubilee kia Roysambu na no juge dio communicate ngane kugate ne kugate kiambiriria kuma kiambiriria urengenda kugani ati githurano tweka tutarikitie tutathiete githurano 2 weeks to the election ni twandikire marwa gwa secretariat ya Jubilee tukiuga andu aria mararugamirira githurano kiu na tugisaini turi andu 39 mege mainie murugamio mwe wa giti kia bunge tugithie tugikora ambassador kwa Jubilee na nie ni ndatwarire marwa mau na gestamperwo ginya received agitwira ni egucenjia andu na kijuria kana no to meet cost ngemwira twi tayari no to mahau gutiacenjanirio tondu mundu uria wa thurite andu acio na ndiwe torani tware twake presiding officer ni athire kuria kiuga ati ni siasa twina cio githurano gigeikio riria twambiriirie kumenya kwina andu mena ballot papers tugicoka tukiona andu maraikia maita 15 nie ne ndandikire marwa githurano gitari kirathira by that kenda ne ndandikite ya protest lekendekie hau tondu ndenda gucokia kiuria giaku wega tugo gori githurano kiarika ri ni twathire kwa Jubilee na tukirwo ria kiahana ri ni tugwitikirio tucokere githurano ona tugituma ngari citu ikauga ni tugucokera githurano then 10 days later tukiria rais Jubilee ndirenda githurano gicokerwo niho mutuhuranirio mwe wa giti kia bunge athire igotini no ni handu ha gutinda numanireire ngirisaini koguo githurano riria giheanirwo ni igoti gicokerwo ndiacokerire koguo ndiageire na kamweke ga gucokera to ni ndari sainite riu ndikiwe kana ndejiwe ne independent karenga so no igwa dina participate in the second nomination koguo ni no jigire de karenga pero ndiagethirwo riu ri
ado independent ni mokete na njira iho njiraga mwiroreri na muthikiriria witu ndaka mahuthie no murathie mugikagira president Uhuru campaign na nigukire na andu marugamite giti kia president na ni independent muraga kwikira cioneki njugire tu independent karenga koguo tureciria independent ri na riu koguo turarora president uri ongideriva no ria mwega na tukona ni Uhuru wa Kenyatta nike no gwire ate ithuĩ turi independent tanie ni undu wa kwaga kuheo kamweke ga gucokera githurano kiu tweretie kana kwaga kuheo iraga araganu koguo ithuĩ turi wa Uhuru turi ciana cia Uhuru riu Uhuru ni guciaraga ciana nyingi na tondu na ni asainire biru ya atumia ingi riu turi ciana cia mutumia onge wa Uhuru ni wetagwo independent radio ndenda tugire tuthiro isabu no tutanathiro isabu ri ni kuona uhoro wa do independent to guthukia uteti wa Jubilee county yothe ya Nairobi ndogothokia tondu andu aria mendete Uhuru othe marekira Uhuru campaign no ite ici ingi ni turauga ni tuheo kamweke ga gwicagurira mutongoria tutigothura kiama tariu ingi kuhe example githurano kiu twerigite ni twathureire Uhuru MPs aingi muno no MP wa Rwesabu ndari aria undu ona omwe bunge ndari eta press conference ona riria Uhuru na rumo ni ang'etheri yake akamutetera tutire twamuona ground turamuonire mwaka wa mwisho akiheana mbeca cia basari riu no tugio cio ndari value aandite kuri Uhuru kana ari kiama-ini giake kana ndari kiama-ini giake urauga thuti ni gerete ngero muno kamau ndirenda gukwira ta Rwesabu ithuĩ tuhetwo ciringi makiria ya milioni 500 to be precise milioni 600 iria tuhetwo cia CDF no mbeca icio ciothe okorwo ti kuri o iretwo icokete treasury tondu tutiruteirwo wira tutire wira turona turuteirwo wira ni mubunge ucio na tondu tuthuraga mundu nigetha tuteithie ri angikorwo ndaratuteithia ri ino ni thutire turauga gikureire mwiri Oga terere atekore umete kawa West ri ni kwagete maendeleo mutiro ndo murona wikitwo ni thirikari ya governor Evans Kidero thirikari ya devolution kana ya county ya Nairobi uguo ni kuga gwakinya ni muthenya wa githurano mweri 8 wenana we urita kama wage como na andu aro isabu mutigakorwo hihi mukenda gucokia thirikari ya governor Kidero mukenda gwikira thirikari ya utondo ni kuri na mundu independent gwetwo Peter Kenneth na ni kuri na Mike Sonko wa Jubilee tore ngugitio hau kabere andu aria twathurire ma MCAs othe gutiri utakayaga ati matithikagiririo ni Kidero na nikio matateithĩtie andu aitora ria Rwesambu kahawa we othe MCAs othe makayaga matihotete gukorwo magiteithia tondu ni mahingĩrĩirio njira ya guteithia na nikio tutonete maendeleo othe gutiri utakayaga riu tugacoka tukauga atiriri ni kweruta andu mahurane na gĩtĩ kĩa Jubilee na tigiti ya Jubilee kuria Rwesabu kuhana ta Central Province 80% ya andu aria maikaraga kou ni andu marari uguo njaragia ndorere ru turaria ruga yo ndiraria koguo ndirenda kuga atiriri kuria andu a Peter Kenneth kuria andu a Sonko na kuri ona andu a Kidero na riu tondu ndohota riu nie tinie ndirathie gutuika governor ri ndire mundu ingihota kuga ni ngwaririria tondu mundu acio othe o mundu ena agenda yake ndigio koguo nie no njugire ati muingi wa Rwesabu wina uyathi wao wa guthura o mundu governor ria gwika haya muraingi aria muracaria gĩtĩ kĩa Rwesabu niguo we urenda tena Rwesabu nie tondu ndanakorwo de councillor ne je mathina ma Rwesabu mathina ma Rwesabu ni barabara ni mai ni sewage tariu no gwire uhoro wa niturerirwo free secondary education both NASA na Jubilee netwereire no gwire kama wa Kang'ethe November mwaka uyu ciana iria ikuma standard 8 cia Rwesabu ni 10,000 na twina thukuru 3 tu
cia secondary ni ko cio twina Kamiti secondary ena streams ithatu twina Kiwanja ena stream imwe na Garden ena stream imwe koguo ni kuonania ciana irikoyo form 1 ni ciana 250 na wauga kuma ciana 10,000 ciana irigagithie national na provincial na kiri ni tuge ni koyo 5,000 ni kuonania he ciana 5,000 ikaga guthie form 1 ona twina githomo gia tuhu gia secondary riu ni ndirera andu arwe sabu mathure mweri wa 8 tugikinya mweri wa 9 na January gatagati ka September na January ni ngukorwo njakite kirathi kimwe in all the primary schools we have in Lwesambu tondu twina primary school 11 cia Kanjo njake kirathi kimwe gikoyo kirathi kimwe gikoya ciana 50 nigetha tukigite space ya ciana 5,000 January uria wikuagite gwika uguo niki ndare na vision ona ndoe kana ona ndareciria undu tocio ingikwira tari mubunge uria twinake handu ha gwikira ibao cia wira uria ekite andikite ibao agacoka na tunamba tunini akandika proposed koguo ni reciria riria nario thutha wa miaka ena ari ona reciria handu ha kwandika uria ekite wagicomo no wari uhoro wa thina wa mai no uhoro wa thina wa sewage thina wa itura ria Roysambu ucio nira wa Kanjo kana nira wa county na we wari kuo kamwekire atia aya ingikwira hindi ndari councillor na ndacokire ngigia na privilege ngituika chairman wa finance Nairobi City Council na ndio ndo wako the chairman wa finance ngiko the first director wa Nairobi Water Company sewer plan master plan ya Roysambu twamehetokirie 1997 na leo yo yambiririe onekiheanirwo wira Zimmerman ekeruterwo wira ni Muchaina no mothe nyumba itire cia connect to the sewer track gitomi poor representation itora tagithurai Kahawa West ni yari na sewer pods no ni cia blokire na andu ange magiaka igoro wa pipeline koguo ndirenda kuga kina sewer pod no ni cia nduraire koguo ndirauga ni poor leadership tondu ariri pods icio ni ciagiriirwo ni gutwika dislodged giko kiutiri uria ukaga weherio nigetha kugie na space ya giko guthie itora tagithura ina kuria kungi go connectwo na sewer line ethie by gravity to Rwai tondu niyo master plan area iho no riu tungikorwo giciragwo ingithua moya twirete siasa baya maisha baya riu tungithura andu matari na kioneki riu maundu mau mothe maikaraga kireine ayo sine heno ndo ndenda tunyite na mwiroreri wakwa wa gicomo gugia kwori gwakire gwikirwo creation ucio wagwatanike giko kiu githikionereirio ku metaro-ini ndakwira Kanjo yukite thutha wa developer koguo riu ni hindi ciwerekirwo ni hindi Muchaina araheirwo wira miaka 2-3 no nyumba ciakirwo 20 years or more ago koguo riu ni tugaga ni kugeria collectify maundu maria moru mekitwo ri tumathondeke nigetha magirire ndagi undu morangania ni ati turari horo wa kundu njui kundu ndirakuona wega biyo ndirakuona Roysambu yothe kuma haria yajitie no haria ndirona wega haria ndirona wega ni kuma haria Thika highway haria TRM oikoroke uthie ruginya kuria Kamiti kugo thene ndirakuona na he mundu urenda kumenya horo wa ngucanio wa mugunda wa Kamae hihi no enda kugweta undu wigie Kamae no nyende kugweta njugi ati tariu thina wa mugunda wa Kamae korwo ni wa gicomo mubunge tungiauninire tene gitumi gatiberia twinayo ni tikiritie mundu angeikara handu miaka 12 na darari haniagireirwo ni guconsider mugunda ucio waheanitwo ni Muthee Kenyatta kundu kuu andu maturite kuma 1962 recently Moi nake agioka akiuga ati anake aria nao maciareirwo kuu matuike considered riu Uhuru nake President Uhuru nake ni aigereire akiuga hindi Kenyatta University endaga kuingata andu President Uhuru akiuga Swansuri na Kenyatta na andu Kamae toikareni no riu mubunge uria twinake atuire uhoro ucio ni wakinya hau
korwo nĩ niĩ ndĩ mbunge ũmũthĩ kana ndatonya mbunge mweri wa kanana nĩ gũthiĩ mbunge gaire thirikari nene igae kigina to compensate Kenyatta University igore mugunda kundu kungi no tutingĩingata andũ matũire gũkũ na tondũ university nĩ irenda gũkũrarĩ ndeheo mbeca thiĩ gũre mugunda na Meru yaka thukuru Meru githĩ andũ a Meru matigoikenera gũkona university ndikora kwa natango gerera guchani ya mugunda uyu no mugunda ne wao haso mugunda wale wa Kenyatta University no two presidents na rĩu Uhuru ni maheanite makauga andũ acio ni marekwo maikare kuu koguo kiria turarikwa ya gwika ni mutongoria afuate undu ucio to its conclusion etato lirikani Roysambu ni itora ni Kahawa West kokogeneko twina Kahawa West twina Kahawa twina Githurai twina Zimmerman thiete nginya Njatha-ini na Roysambu riu ni kuria haria TRM nginya Muthaiga riu ri andu aringi maikaraga guku ri ni ene kana ni akombori Roysambu ena andu aringi ni akombori andu aringi ni akombori na twina icagi ta igiri na ni turoria thirikari gicagi ta gia Kamae ndeke turiki uhoro ucio tondu kuria atumia aria mainagira Jomo 1962 thio kana rugano rwa nigetha Kenyatta heane mugunda ucio ri ni Kenyatta akiuma Rodwa njera ndege kidaivatwo ndekagwe Wilson tondu muthungu ni aciragia ni gukugia na demonstration igituike gwe na hau Kamae handu hetagwo Kiwanja na hetagwo Kiwanja tondu niho Jomo agwire na ndege na hagwire ndege igiri Mama Ngina ni erega guka kanitha egestovona kuu Kiwanja na ngimuririkania rugano ndaheagwo ni andu aria akuru ati hagwire ndege igiri imwe kuite Muthee Jomo Kenyatta iwe ngiagwite Mama Ngina na Mama Ngina ari na nda ya Uhuru no anyita ni undu wa kugo riria goire hau atwirire we mwenyewe ati ndainukire gatundu atwarirwo thibitari thitha ni gwitubio ni ndege agithia kiheo kana gagitwo Uhuru koguo Kahawa West na Kiwanja hasa history no anyita na nikio tugaga andu acio riu guo ma heirwo mugunda ni Kenyatta na Uhuru agiciarirwo same day andu acio ri atumia acio no mende gutiga ciana ciao ile settle mario aingĩ ao ni makuite no aria makiriho no mende gutiga ati ciana ciao ni ciagia taito itigagituike tene ikaigatwo ni uri ogoka thegio watu we horo mwega egwetwo ati uyu riu mukombori ahoya gwikura atia tondu mundu ucio no athame mweri wa mugwanja tugithigwo thurana no akorwo ni arathire buruburu riu andu acio ni matui tondu tugiikaraga kuu nao na ni moyo wira uria twanaruta tariu ni riria ndari councillor wira uria ndarutite ni wiyaragia tondu twakite nginya polytechnic tugathondeka nginya horo wa security tugaka nginya administration block Kahawa West haria dio akoragwo na chifu no wagicomo wakire riu no na andu acio ni mathia ugithie kuoya kura ukerwo haha ni wagicomo wakire agacoka kona ni twekira bana nigiki kukigiria matohe kura thegio renda tuhumuke no tutana humuka mundu uretwo Jane kuma Zimmerman aruga muhamwe muno he mundu uragwa ni wagicomo ni arafatarania muno goko Kahawa West ni ndakuna mundu gwetwo Ndungu kuma itora riretwo Zimmerman ni ndona mundu uretwo Maina Thamberi ni muini arauga ni akuwe muini ogwetwo Maina Thamberi no retwo arenda kumenya atiriri wagicomo tondu ni mwaruga mandu ingi muri independent ri goko Nairobi ri mutiguthukiria Jubilee mutikuhena samweke nikiuria kirorio ni Recho niona no juge kurugama andu aingi ni guteithagia kurehe kura tariu central kurare na apathi andu gwiciria Uhuru ndekite wira mwega Uhuru ndatuteithĩtie Uhuru aroraga na kuria kungi agatiga andu agwitu ta Nairobi twi mathina maingi muno ni Nairobi ni kuri andu mararagira no riu andu aingi meciragia Nairobi ni gwa itonga Nairobi ta andu aria maikaraga Islam aria marutaga wira Kahua-ini na Kahua ni gathirire makoragwo na thina muno na makoma kifatara ginya irio cia riri riu kuguo turenda kuga atiriri andu riria mundu eguthugunda kurugama kuri mundu ugiraga tata we Ruiru ungiakagira mama we handu hana
riria tiga kurugama ri tata ucio ni agaga gugoka guthurana na kuro ekora irari ya Uhuru koguo na turi ingirie njugaga niguo wega nigetha turehe kura ciothe ona mundu oire agithama agithie na gukoe Bakasi na mari ndugu na wagicomo ari obarotini ni agoka guthurana koguo Uhuru ndagate kura thegio ni wagithio muno ni mundu mwathomaga nake university uretwo Maina Kiero ari Kasarani mwathomaga nake ni akena muno na mwandiki wa mohoro gwitwo Charles Kenyo ari kuria Nyeri na wakugeithia amen ndagireka kudato mai tugicokereria ni ngoro na ciuria iria mutumire kama wagicomo na wakuma itura ria Roysambu ondo mona maoni maria mutumite guko gwa 22488 umuthe ndareherwo kahua karia nyuaga Friday no ndo wa kwihariria